Rohonge rwa waki niruo rwa mbere rwereke irio ndurumeni nene ni riboti ino rugicukirwo gukorwo na mutaratara mutithiaru wa uheani wa marua. Kenya niguo bururi uri ukoragwo kioya ihinda riria iraya muno ri uheani wa marua maya riria ni ria nduku igana rimwe ria 59 gukiringithanio na nduku igana rimwe ria 47 iria ikoragwo ikioywo ni mabururi maria mangi thiini wa thi. Uritonge munene ufatiie ni kung'ethanirwo naguo ni uhoro wigie wandikithia wa makambuni hari ona thengia ya kuhetukio kwa watho wa makambuni. Bururi wa Kenya no wonanitio gukorwo kioya ihinda riria iraya ria nduku 25 mugaru na nduku 24 cia mabururi maria mangi gitaru-ini kia Afrika. Ruhonge rwa wandikithia wa indo onaruo noruo rotetwo ni gukorwo rugikururia wigiririkini uyu na kuria wonjoria mabataranagia kuoya ihinda ria nduku 61 mugaru na nduku 59 cia mabururi maria mangi. Oho mutaratara-ini wa uheani wa marua ma gutuikania muhaka-ini wa bururi na niguo kwonjorithia nja ya ngiri cia Kenya ni wonanitio gukorwo kioya ihinda riria inene kuruga riria ribatie undu uria ukoretwo uritu-hitie mihang'o ino na njira nene. Minista wa iganda na wonjoria Aden Mohamed arauga mihinga ino yarikia guthengio bururi wa Kenya ni ugukorwo uhotete gukinyiria itanya riaguo ria kurugamira namba 50 thiini wa mabururi mothe 190. Riu kibarua kinene ni kuria arugamiriria honge ici maitho mothe makimurika makinya na mogarũrũku maria mekugathika na maria mekuhotithia bururi gukinyiria itanya riria ugathikite ria kiwonjoria.